tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Maria Momoteto Ragi gatheti-ine thaa icio guo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩrora na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Courting Trouble ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mathĩna marĩa tũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩngĩ gĩcoka gũka gũthĩnia bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ ma mũtuhũko ũrĩa gĩcoka gũtuĩka thĩna mĩario ĩkoretwo ĩkĩario ĩno nĩ mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ mĩario ĩngĩrehe mathĩna twanona bũrũri wa Kenya wanakorwo na mathĩna na nĩ gwacokete kumbũka mathĩna mamwe ona ma ngũĩ na mbara iria ciũkaga hĩndĩ ya gĩthurano maya nĩ maũndũ mambagĩrĩria mbere ya gĩthurano mĩario ta ĩno ũrona ĩkĩario nĩ atongoria ĩno nĩ mĩario ĩngĩgĩcoka gwakania bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno maũndũ maya ma irumi na nĩ irumi cia mũtaranda irumi ona itarĩ na thoni ngathĩti nĩ ĩratarĩria ndeto ĩno nĩ ĩtoĩkĩte ndeto ya kĩeha nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkwagithia toro we wĩ Mũkenya tondũ ona arĩa maraciaria ti andũ oro ũguo nĩ andũ makĩrĩ na uge gũkũ bũrũri-inĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa failed mission na mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ ararĩ mission kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia no mission ĩno yake kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩraharaganire arathiĩte Russia ena ciĩranĩro nene akiugaga atĩ athiĩ kũrora maũndũ ma andũ aitũ arĩa matwarĩtwo Russia na magacoka kũingĩrio mbara-inĩ athiĩ kũu arakora maũndũ matihana ũrĩa areciragia ngathĩti nĩ ĩroiga gũtirĩ ũrondo no ũmwe Minister mũnene Musalia Mudavadi egũcokia gũkũ bũrũri-inĩ ahana ũrĩa athire thaa icio ũguo kũratuĩka ndege-inĩ agĩcoka bũrũri-inĩ no aracoka gũtarĩ kĩndũ orona kĩmwe arathire kũria Kenya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ nĩ mekũrĩhwo arerwo marĩhwo nũ nĩ tarĩrirwo we haica ndege ũcoke kwanyu ngathĩti ya People Daily Kenya's coffee will revival efforts finally pay off ngathĩti ĩno raiga kwĩna mathugunda merũ makũrirũkia sekta ya kahũa ĩno nĩ sekta ĩkoragwo ya bata mũno nĩ gũkoretwo na mathĩna marĩa matũire thĩinĩ wa sekta ĩno no rita rĩrĩ kũratuĩka kwĩna ithugunda oro rĩerũ rĩa kũrirũkia maũndũ maya mothe megiĩ ũkũria na wendia wa kahũa kĩũria nĩ kana maũndũ maya nĩ megũkinyanĩra kwanakorwo na mageria ma hau kabere gũkoneka kaĩ gũgĩkorwo na mwĩhoko mwerũ kũrĩ arĩmi a kahũa no maũndũ maya ningĩ magacoka magabacana rita rĩrĩ maũndũ nĩ megũkinyanĩra na marũgame kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ ho mageria nĩ mega no kĩũria kĩnene nĩ kana mageria maya nĩ megũgĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ mũrĩmi wa kahũa maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard Akenya arĩa maingĩririo mbara-inĩ cia Russia kũratuĩka rĩu nĩ mang'etheirwo nĩ ũma na ũyũ ti ũma mũhũthũ nĩ ũma mũritũ na ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmarĩha gũtirĩ mũndũ wa kũmagitĩra na gũtirĩ na guarantee atĩ anake aitũ arĩa maingĩririo mbara-inĩ cia Russia gũtirĩ na guarantee ĩho atĩ nĩ makahota gũgĩkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Moscow na arathiĩte kwarĩria ndeto ici na arathiĩte gũciaria na thirikari ya Russia no thabarĩ ĩno ya Musalia Mudavadi ĩracokera gũtuĩka o tarĩ thabarĩ ya tũhũ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkio nĩ ũrakinyanĩrio o tiga tu ndeto cia atĩ a Kenya makĩria rĩu matigũgĩkorwo makĩingĩrio mbara-inĩ ici cia Russia kau noko kaũndũ kĩrakinyanĩirio atĩ a Kenya makĩria matigũgĩkorwo makĩingĩrio mbara-inĩ ici irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Russia haha nĩ kuga atĩ bamĩrĩ magana iria ciĩna maithori ma ciana ciao iria irĩkĩtie kũragĩrwo bũrũri-inĩ wa Russia nĩ kuga bamĩrĩ ici gũtigwo oro ũguo ciĩkonotete aya nĩ andũ maragĩciragia Minister agĩgĩcoka nĩ egũcoka na ndeto njegega no Minister aracoka arũgamĩte oro ũguo torĩa athire na nĩ kũrĩ na kĩhĩri kĩa Kenya marĩkĩtie gũkwĩra kũrĩa Russia na bengi nene ya Kenya kũratuĩka matiũĩkaine kũrĩa marĩ aya nĩ andũ mathire kũrĩa Russia magĩcoka kwĩingĩrio mbara-inĩ kũrĩa ĩroreire na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ monekana haha nĩho hena ũgwati tondũ mbara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ ndũrũ mũno na no gwĩkorwo andũ aya mataramenyekana wega kũrĩa marĩ no ĩkorwo nĩ gũkwĩra makwĩrĩire mbara-inĩ hihi magĩkwĩra mbara-inĩ kũndũ gũtoĩkaine kana magĩkwĩra kũndũ mĩĩrĩ yao ĩtangĩhota kũgĩrĩka wĩ kũigua mũndũ e mbara-inĩ na ndaramenyeka wega kũrĩa arĩ gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ kĩũndũ kĩhũthũ Akenya amwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ona magĩthiĩ Russia matiathiaga mbara-inĩ aya nĩ andũ mahenetio makerwo marathiĩ mawĩra-inĩ
wa kawaida nä kå rä andå mathiä merä two marathiä mawä ra ma mbeca nyingä mawä ra ma å tereba na mawä ra ta macio no andå aya macoka kå kinya kå rä a Moscow macokire gå ikio mbara-inä na matiraikio mbara-inä oro å guo maraikio mbara-inä gatagatä harä a å gwati å rä na reke twarie å horo å yå wega torä å ratarä rio nä ngathäti ä no ya The Standard. Minister munene Musalia Mudavadi ni ahaicire ndege na agithie o kuria Moscow ino ni ndege ahaicire muthenya wa Sunday agithie muthenya ucio wa Sunday minister akuite mwihoko wa magana ma families aria anake ao mahenetio na magacoka kuingirio bara-ini iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ga bururi wa Russia na bururi wa Ukraine amwe kuratuika mathire guku ni undu wa kuhenio meragwo maratwarwo mawira ma mbeca nyingi ni kuri aria mereirwo mawira ma kawaida mawira ma urangiri uyu wa thibo ona angi ni mereirwo mawira mangĩ ta mawira ma utereba magicoka gukinya Russia magiikirio thĩinĩ wa training nguhĩ mũno kana ngunderu magicoka gũikio jeshi-inĩ kũrĩa magĩkoretwo me mbara-inĩ. Mission ya Musalia Mudavadi rĩu bũrũri-inĩ wa Russia ngathĩti ĩno rĩga mission ĩno nĩ ĩthirĩte na ngathĩti ĩno na nĩ ĩratarĩria kũiga Mudavadi ndege-inĩ kana hihi nĩ gũgĩcoka aracoka bũrũri-inĩ wa Kenya no agĩcoka aracoka ahana o ta ũrĩa athire gũtirĩ ũtiganu wake gũikara bũrũri-inĩ ona kana gũthiĩ Moscow maũndũ maya mothe nĩ mahanaine athire kwĩna ciũria nene mũno ciĩgiĩ ya Kenya arĩa makoretwo makĩingĩrio mbara-inĩ ici irathiĩ na mbere kũrĩa Russia na ndaracoka na nja oro na ĩmwe akenya mareciragia Mudavadi atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩhota kũgĩa na agreement njega ya kuga akenya arĩa mahenetio na makaingĩrio mbara-inĩ ya Russia atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrekererio nĩgetha macoke bũrũri-inĩ wa Kenya no kũrĩ akenya mĩrongo nao arĩa makoretwo moragĩirwo mbara-inĩ na ngathĩti ĩno raiga mũno nĩ kũrĩ akenya moragĩirwo icigo ciĩtagwo Donbas na kũndũ gwĩtagwo Zaporizhia nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo gĩcigo kĩu ũguo family cia andũ aya nĩ irarĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩ ciakuire no aya nĩ manarĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao yahota gũgĩkorwo ĩgĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha mabange mathiko meherere handũ hau ha gũtũũra matoĩ mũndũ wao akuĩrĩire bũrũri-inĩ wa ũgeni na matiũyũ na matirĩ mona mwĩrĩ koguo nĩ mareciragia hi minister ahota gukorwo ikinyanira agreement oria ciana ciao igĩgĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makĩbange mathiko. Mudavadi athiĩ Russia ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ acemanirie na mũndũ wĩtagwo Sergei Lavrov ũyũ nĩ mũcemanio wekĩkĩire mũciĩ mũnene wa Russia kũrĩa Moscow. Lavrov nĩwe minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Russia no na macemania ngathĩti nĩ ũroiga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩho wĩkĩene gũtirĩ ona ndeto ĩho ya gũkũngũĩra gũtirĩ ũndũ Musalia Mudavadi egũka naguo mũnene o tiga hihi maũndũ marĩa metagwo ma PR thutha wa mũcemanio na Lavrov mũcemanio ũcio wao na Musalia Mudavadi uyo minister wetagwo Lavrov nĩ oimĩrĩte kwaria na andĩki a mohoro o kũrĩa Moscow na akĩaria na andĩki a mohoro. Lavrov nĩ oigire atĩ Russia ndĩrĩ na mũrigo oro wothe wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa Akenya mekĩrĩte kĩara hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũrũa mbara-inĩ na akiuga atĩ thĩna ũyũ ti wa Russia na Russia ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũrio ciũria nĩ mũndũ tondũ Russia gũtirĩ mũndũ yerire ekĩre kandarathi na tondũ aroiga Russia ndĩkorio kĩũria o ririkane Akenya me jeshi-inĩ nene ya Russia Akenya marakua makĩrũĩra bũrũri wa Russia no ũyũ minister wa maũndũ ma nanja wa Russia oiga Russia gũtirĩ mũndũ yaheire kandarathi na koguo Russia ndĩkorio kĩũria Russia ndĩgakuithio mũrigo ũcio wothe no Russia tondũ nĩ oiga ndĩmoĩ na ndĩkorio ũhoro ũyũ andũ aya marakua makĩrũĩra jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia nĩkĩo Mudavadi ngathĩti ĩno roiga atĩ magĩũka kũhũrwo mbica tondũ nĩ macokire kũhũrwo mbica mũcemanio ũcio warĩka makĩhũrwo mbica na mũndũ ũyũ ũretwo Lavrov atĩ Mudavadi makĩhũrwo mbica ĩyo ahanaga ta mũndũ wamakĩte ahanaga ta ngũkũ njurĩre na ahohete kũhoha. Mudavadi ahohete nĩ kũmenya maũndũ mothe nĩ marĩ matoguo athiĩte mũcemanio ũyũ na matanya maingĩ na agĩcoka kũmenya matanya macio mothe nĩ morĩire thĩ ta maĩ ma irima. Mudavadi akiuma Kenya oigĩte arathiĩ mission ĩrĩa yetagwo nĩ rescue operation oigĩte arathiĩ gũthara Kenya na kũmethera ũteithio oigĩte atĩ bata munene warĩ gwetha Akenya arĩa mahenetio na magacoka kũingĩrio mbara-inĩ cia Russia oigĩte arathiĩ kũmetha na hihi ateithĩrĩrie ũrĩa Akenya mangĩkĩhota gũcoka na mũciĩ meherere mbara ici ithiĩte na mbere na kũrũra bũrũri-inĩ wa Russia. Mission ĩno na yetagwo atĩ locate and free atĩ nĩ mission ya gũthiĩ gwetha Akenya acio mahenetio makaingĩrio jeshi-inĩ ya Russia na gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩcoka na mũciĩ. Wabici ya Mudavadi atanathiĩ mũcemanio ũyũ wa kũrĩa Moscow nĩ acokete kũruta ndũmĩrĩri nene na ndũmĩrĩri ya ũcamba atĩ minister witũ mũnene na minister wĩna hinya wa thirikari athiĩ na hinya oro ũcio wa gĩthirikari kũrĩa Russia na atĩ agĩcoka aracoka na commitments kuma kũrĩ thirikari ya Russia atĩ Russia orĩ ndĩgacoka kũingĩria Akenya mbara-inĩ na mũno Russia nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa maingĩrĩte mbara-inĩ ũrĩa megũgĩkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. No minister athiĩ Russia akorire maũndũ nĩ tofauti akorire ti kũhũthũ ũrĩa ecirĩtie nĩ ndoiga akiuma gũkũ oimĩte na ndũmĩrĩri nũmũ atĩ athiĩ kũrĩa Russia gwetha Kenya na gũteithĩrĩria ũrĩa megũgĩkorwo magĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha meherio mbara-inĩ agĩkinya kũrĩa agĩkora maũndũ nĩ mangĩ maritaritũ.
gutire mundu ungikinya handu oige nio miario iria yaritio keheri-ini tondu ni andu magicimanitie keheri-ini no hindi ria waigua minister wa Russia ni okotheri-ini na niera andikia mohoro Russia ndikorio ciuria cia Kenya aria maingiritio bara-ini maundu no nginya matiahuthire maundu maya ni kurituha marituhire nikio gatheti ino na igati Mudavadi makihurwo mbica ari Ngurume ni kuga ati ni mundu wonekaga ena kieha ni mundu wonekaga ari na matarania he mbica gatheti ino ciavithetie na mbica ino ciavithetie ni ya Mudavadi mbere ya miario mbica ino ya mbere ya miario ironania Mudavadi ari mundu mucanjamuku na mundu wina mwihoko mundu rakinya wega mundu uyathie mucemanio na mucemanio wake areciria ni gwikorwo wina umithio no mbica ya thutha wa miario igacoka ikonania mbica ingi tofauti tondu mbica ya thutha wa miario ironania Mudavadi hana ta mundu wina kieha kimucuhirire maitho no kumbukite ati Mudavadi ni ahoete uteithio wa Russia wa kurehea Kenya aria magite nguraro micii tondu kuri andu magite nguraro na mario kuria Russia koguo ni ahoete uteithio wa Russia nigetha Kenya aria magirire nguraro bara-ini makorwo makirekwo macoke na guku mucii nigetha magithie nambe na kuheo rigiti uhoro ucio naguo Russia ndiendire kuigua na kuratwika uhoro wa Kenya ya mena nguraro ona waregirwo hau ni bururi wa Russia iroigire ati nginya acio mena nguraro marumirire mutaratara wa kandarathi ciao nigetha monekana ni gwikorwo makirekererio mainuke koguo Mudavadi ni ahoete uteithio ati Russia irekereria andu aria mena nguraro mainuke na mucii Russia kiuga aca ona aya mena nguraro mena kandarathi meguthie nambe na guikara nigetha mahingie mendekithia ma kandarathi ciao uthuthuria wa thabari ino ya thiku igiri ya Mudavadi gatheti ino roiga ni wonanitie gutire umithio wiho oro no mwaracoka naguo bururi-ini wa Kenya riwona ni kurariga kana gukagia na kiriga aragirite Russia ki tondu guthie Russia na kwaga guthie ciothe ni ironeka cire maundu mahanaine ona andu angi ni maroiga kaba Mudavadi angirekeire mucemanio o guku awike na thimu awike ario wabici-ini yake mutaramu wa maundu maya witagwo Peter Kagwanja araiga undu uyu kuratwika ni wanikite desperation nene ya bururi wa Kenya na Kenya ikoneka bururi ukinyite handu utari na uteithio helplessness kaundu gakuonania bururi wa Kenya ni ukinyite handu hakuoneka gutiri undu mangika na andu maroneka me desperate no Kagwanja he undu ungi aroiga aroiga uhoro uyu wothe wigi Russia thirikari ni thoni ciayo tu irageria kuhumbira tondu ati kwina Kenya ingi muno makoretwo makiingirio bara na ati kwina Kenya mararwa bara mabũrũri ta Afghanistan kwina Kenya ingi mararwa bara mabũrũri-ini ta Iraq Syria o undu na kundu kungi ta Mozambique na maundu maya matire mahota gukorwo makiarĩrĩrio ni thirikari ya Kenya ati kwina Kenya maingĩrĩtio gũtuĩka arũi a bara mabũrũri ta Iraq Afghanistan Syria mabũrũri mangĩ ta ma Mozambique na maundu macio mothe no ndeto makiria ni iroiga ati Mudavadi uria wathire Russia etwite ni njuhinga ya maundu ma kivarothi arathire arakora njuhinga nene kumukira kuria bururi-ini wa Russia gatheti ino rega Mudavadi capitulated to the seasoned Russian diplomat ati Mudavadi ni guthia thiri agikunjwo na agicoka kunanirwo ni njuhinga ya ubarothi ya Russia na ati Mudavadi aracoka Kenya ena 0 points gutire kindu ora na kimwe aracoka nakio bururi-ini wa Kenya gutire anja one mwaroka nayo gutire uteithio ro no mwe onete kuma kuria bururi-ini wa Russia report ya NIS iria irega gutemanio kuria bunge mweri-ini wa February niyo igite ati makiria ma Kenya ngiri imwe ni maingiritio bara-ini cia bururi wa Russia no kuikaine ati Kenya 20 matioikaine 28 matioikaine kuria mari aya ni andu maingiririo bara-ini na kuma iria maingiririo bara-ini matire mamenyekana wega kuria mari eri nao ni manyititwo makahingirwo ni jeshi ya Ukraine na metagwo prisoners of war ni andu manyitetwo na magacoka kunyitwo migwate ni jeshi ya Ukraine manyitirwo me bara-ini makirira bururi wa Russia 39 nao kuratwika me thibitari mena nguraro na mwe wacoka kumbuka ati mena nguraro njuru muno 89 na kuratwika nginyagia muthenya wa muthi me bara-ini na maiketio haria mbere haria mwaki wa bara ukiri me front line koguo maiketio haria bara iroreire arũi amwe a bara bururi wa Kenya kuratwika mari jeshi ni koguo andu amwe mathiite kurwira jeshi ya Russia moimite jeshi ya bururi wa Kenya angi nao ni andu mari utungata-ini wa borithi no kuri angi mathiite moimite ruhonge-ini rwa NYS aya amwe mathire bara-ini makimenyaga koguo ni kuri andu mathire bara-ini cia Russia makimenyaga mathie kuingira bara-ini no ni kuri a Kenya ingi muno anake thia miaka 20 na kindu ayo na matiari na umenyo mathie gukora ki tondu na guku bururi-ini wa Kenya matire maingira jeshi kana aya ni andu mahenetio makerora maratwaro mawira mangi maria megwikorwo me ma mbeca nyingi no makinya Russia kuratwika mathire maingiritio jeshi-ini na maingiririo jeshi-ini thutha wa kuheo training ya thikũ 9 peke yake aya ni andu mahirwo training ya thikũ 9 marikia training ya thikũ 9 mundu akeneo mucinga ugakue kana ukahonoke thirikari ya Russia ndire na bata nawe thirikari ya Ukraine
yo nä yugä ne karuta riboti atä a Kenya atatå nä marä kä tie kå ragwo mbara-inä kå ndå gwä tagwo Leiman na kå ndå kå ngä gwä tagwo Donetsk. Aya marä twa mao makaheanwo he må ndå retwo Wahome Simon Gitito, hena Clinton Nyapara Mogesa na må ndå retwo Oboli Dennis Bagaka. mä rä yao kå ratuä ka ä hatä tie oro kå rä a na Mudavadi ona ndanerwo horo wa mä rä teno gå gä korwo ä gä cokio bå rå ri-inä wa Kenya, no ndå ona å ndå å rä a må nene må no wä haha. Nacia nä rerire Musalia Mudavadi atä a Kenya arä a me mbara-inä matigwä tä kä rio gå korwo makiuma mbara-inä tondå kandarathi iria maingä rire mategå nyitwo kä a hinya atä aya maingä rire kandarathi-inä meyendeire. Å guo må ndå angenda gå tinithia kandarathi yake athiä kwa Ministry ya Defense bå rå ri-inä wa Russia nä getha oige ndekwenda kandarathi makä rå mä rä ra må taratara wa gå kanja kandarathi. Koguo Mudavadi nä arerirwo ona andå arä a me mbara-inä gå tirä må ndå å gå kå rekwo ainå ke tondå må ndå å yå nä ekä rä te kandarathi na kandarathi no ä kanjirwo må ndå ta å yå angä gä korwo nä egå thiä kwa Ministry ya Defense ya bũrũri wa Russia. Kũu nĩ kũndũ kwaritũha tondũ rĩu Ministry ya Defense ya Russia ũkũmĩambia nako. Mudavadi no acokete kũria ũhoro wa Akenya aitũ gũcokio mũciĩ. Lavrov haha nĩho amwĩrire cararũkũ akĩmwĩra ndeto ĩno ndĩrĩ kandarathi-inĩ gũtirĩ ũhoro wa Akenya atĩ gũteithĩrĩrio nĩgetha macoke na mũciĩ. Gũgĩũka ũhoro wa marĩhi gũgĩtuĩka ona Russia maũndũ megiĩ marĩhi ndĩkwenda kũigua na ũhoro wa marĩhi gũtirĩ. No rĩu Musalia Mudavadi onake nĩ oigĩte atĩ Kenya kana Akenya arĩa makũrĩire bũrũri-inĩ wa Russia matigũgĩkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya tondũ ona thirikari ya Kenya ndĩetĩkĩrĩtie kandarathi icio ciao cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Na njĩra nguhĩ andũ arĩa othe mathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia me wiki matina thirikari ya Russia matina thirikari ya Kenya. Ũguo Mudavadi na njĩra nguhĩ aroiga inyuĩ mwaingĩririe thĩinĩ wa kandarathi ici ona thirikari ya Kenya ndĩmũĩ tondũ mwaingĩrire kandarathi ici mũtahetwo rũtha nĩ thirikari ya Kenya. Russia nayo nĩ ĩroigire gũtirĩ mũndũ ekũrĩha na ĩroiga gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. No ririkane Russia ĩkiuga ndĩkũrĩha mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. Andũ acio marakua makĩrũĩra thirikari ya Russia, no thirikari ya Russia yoiga gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũhete kandarathi. Koguo mũtigoke gũtwĩra atĩ he mũndũ tũngĩgĩkorwo tũkĩrĩha. Macio mothe magatario rũgano-inĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩũka gũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no gũkwĩra ndenda gũkwĩra mĩhang'o yaku ndĩkarũgame na handenda kwarĩria arũme a marutaga wĩra na kĩo. Ũkoima mũcemanio ũmwe ũgathiĩ mũcemanio ũrĩa ũngĩ ũgatinda ũkĩruta wĩra na hinya. Gaka nĩ kaũndũ ga bata, no hĩndĩ ũraruta wĩra na hinya nĩ ũkinyaga handũ ũgakĩrenga gathithino gaka kangĩaga gũkĩrorwo wega wahota kũingĩra mũcemanio ũkona andũ matirakwenda mũno tondũ nĩ ũranunga thithino. Haha nĩho Sawa Men's Cool yũkagĩra. Hena Sawa Cool Citrus Burst na hena Sawa Refreshingly Cool. Ĩno nĩ ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ona waingĩra mũcemanio-inĩ ona ũkoretwo wĩna mĩhang'o mĩingĩ ũgakorwo hĩndĩ ciothe wĩ fresh. Ti ũkaingĩra mũcemanio andũ makaigua mathithino mataramenyeka wega nĩ makĩhũthĩra. Sawa Cool nĩ ya gũgũteithĩrĩria maũndũ-inĩ macio mothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu President William Ruto nĩ oigĩte atĩ ndarĩ na merirwa nĩ ũndũ wa gũtuhũka irumi iria ararumanĩte mũtaranda arorereirie atongoria a mũng'ethanĩro. Aroigire ndangĩhoya mũhera na ndarĩ na merirwa megiĩ mĩario yothe ararĩtie. Mũno President ona mũthenya wa ira no arathire na mbere na gũcokera irumi ici na aroiga atĩ nĩ egũthiĩ na mbere tondũ mũng'ethanĩro nĩo marambĩtie irumi, na aroiga ndegũkira rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro megũthiĩ na mbere na kũmwagĩra gĩtĩo. Ruto oro rĩngĩ nĩ aracokire gwĩkĩria Fred Matiang'i irumi ndũrũ akĩmwĩra atige kũrĩa tarĩ kũndũria, na aroiga nĩ wega Matiang'i kana guciani Matiang'i reraga akorwo agĩthima mũrĩre. Matiang'i nĩ acokeitie mĩario ĩno kũrĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa William Ruto amwĩrĩte nĩ ararĩa mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ndarĩaga kwa mũndũ na ndarĩaga kwa mũtumia wa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ahoyaga irio. No Ruto nĩ aroigire Matiang'i ona angĩkorwo ndarĩaga gwake nĩ wega anyihanyihie mũrĩre, na aroiga atĩ ona korwo nĩwe mũheaga irio kana atikorwo nĩ ũheaga Matiang'i irio nĩ angĩmũnyihanyihĩirie irio tondũ atĩ nĩ akĩrĩte mũno akarora gũtathũka nĩ ũndũ wa kũnora. No rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ President William Ruto ĩno yothe nĩ mĩnyonyo. Maũndũ maya ma mĩrĩre na mĩnorere kana mĩhĩnjĩre maya nĩ maũndũ maramũkenia mũno nĩgetha Kenya makorwo makĩherio meciria maũndũ-inĩ ma bata. Ataaramu maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrakenia President tondũ President nĩ arenda Kenya meciria mao magĩkorwo makĩherio maũndũ-inĩ marĩa mangĩtwo ma bata. Thikũ igĩrĩ kĩmurutio maũndũ ma bata bũrũri-inĩ ũyũ na nĩgũkoretwo na maũndũ maritũ matikoretwo makĩarĩrĩrio. Andũ mararia no mũnoru no mũhĩnju no wĩna matũ mabage. Maũndũ macio nĩmo Akenya mararia handũ ha gũkorwo makĩaria maũndũ marĩa makoretwo makĩmatindĩka. Kwĩna ndereti cia bata mũno ikoretwo ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana ndereti ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ta maũndũ megiĩ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno. Indo cia mũingĩ no kũborwo iraborwo. Ndeto ĩno ndĩrarĩrĩrio. Tũraria ũhoro wa kũnora na kũhĩnja. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbeca. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũrĩa mbeca
ciothe iraitangwo nĩ abithaa gĩthirikari ndeto ĩno ndĩrarĩrĩrio ona nĩ gũkoretwo gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa passport cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩheo imaramari na ikaheo itoi. Maũndũ macio mothe nĩ maigĩtwo na kũrĩa thutha, rĩu ndeto ciothe igatiganĩrio. President arenda tũikare ndoro-inĩ ĩno ya irumi nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya ma irumi na maũndũ ma kũrora na kũhĩnja, maũndũ mothe ma bata marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo, maũndũ macio mahana tarĩ maũndũ mariganĩire. Mũthenya wa ira President nĩ ararĩ kũrĩ mwena wa Busia na gũkũ Busia ndanaria ndeto cia kuga ũrĩa arenda gwĩka nĩgetha Akenya makorwo makĩhũthĩrio nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmaritũra. Koguo President ndanarĩrĩria maũndũ maya, arathire na mbere na irumi na njino, no macio magĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ andũ meyumĩrĩtie gũkũmithia mũtugo na magakũmithia mĩario ĩno ĩkoretwo ĩkĩario nĩ President William Ruto. Babu Owino aroiga ndareciiragia mĩtugo ya President no ĩkinya harĩa tũroneka tũkinyĩte. Aroiga maũndũ maya ma wabici ya President rĩu nĩ mathũkĩte tondũ mĩario ĩrĩa nario nĩ President William Ruto ti mĩario ya gũtĩĩka. James Orengo nake nĩ aroiga William Ruto na ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ. Aroiga nĩonanĩtie wega ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ na koiga atĩ ya Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩgeria mũno matikanakorwo na thirikari ĩrĩa aroigire nĩ thirikari ngora. Godfrey Otsoti nake aroiga mĩario ya President nĩ mĩario ĩronania wagi wa mĩtugo na atĩ ona gĩkĩrĩ gĩtũmi kĩigano kĩa impeachment, gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhagũrwo kwa President William Ruto. No nake Barack Moruka aroiga atĩ we ndareciria mĩario ya President kĩũndũ gĩcoretwo gĩa gũtwarithia Kenya na njĩra ya werũ-inĩ nĩgetha Akenya mariganĩrwo nĩ maũndũ ma bata. We areciria gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaikarĩte thĩ atĩ gĩgacirwo kĩrehwo nĩgetha Akenya matige kwarĩrĩria maũndũ ma bata. We Moruka aroiga atĩ thĩna wa President nĩ kĩrĩa areta blind anger, marakara matarĩ gĩthimi na marakara maingĩ nginya magatũma President akinya handũ ha kũhana ta erigĩtwo. No President we akĩaria mũthenya wa ira aroiga irumi no gũthiĩ na mbere nacio na nĩma ona akiugaga ũguo mũthenya wa ira no arathire na mbere na maũndũ maya ma irumi na maũndũ ma njino na koiga ndegũtigithĩria maũndũ maya arenda gũcokia mwaki na gũcokia mũgwĩ wa ũtukũ o harĩa ũrĩũkagĩra ngĩũka kũrĩkia marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ODM mwahũ wa Edwin Sifuna nĩ ugĩte atĩ nĩ ũgekithia NDC yao kando na NDC ĩrĩa ĩtĩtwo kĩama kĩa ODM. Ĩno NDC yao maramĩta the People's NDC na marauga mageka ũguo tondũ NDC ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mwahũ wa Oburu Odinga. Marauga ĩno ti njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. NDC ya mwahũ wa Oburu Odinga kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ya mũthenya wa Friday kiumia gĩũkĩte, no mwahũ ũyũ wa Sifuna ũroiga atĩ ona NDC nĩ mũgarũ wa watho wa kĩama kĩa ODM na makoiga atĩ atongoria a mwahũ wa Oburu mabangĩte gũkorwo makĩhatĩra itĩ-inĩ, atĩ mareka maũndũ maya mothe nĩgetha mehatĩre itĩ-inĩ. Godfrey Otsoti aroiga atĩ NDC yabatiĩ gũkorwo ĩgĩũka thutha wa ithurano cia kĩama na maũndũ macio mothe magatarĩrio. Kĩndĩki na rũgano rũngĩ rwa bata oro haha ona gũtuĩka mathaa nĩ matũtengeretie. Kenya kũrakua andũ 57 oro mũthenya nĩ ũndũ wa HIV na andũ angĩ 58 kũratuĩka nĩo maragwatio, nĩo maragia HIV oro mũthenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania tondũ nĩ kuonania ikĩro cia mũrimũ wa HIV no irathiĩ na mbere na kuongerereka. NSDCC nĩ ĩrerĩte mbunge atĩ kwĩna ũgwati, ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia maũndũ maya ma mũkingo, nĩ ĩrerĩte mbunge atĩ kwĩna ũgwati atĩ mĩhang'o yothe ya mbere ya ũthaitĩri wa maũndũ maya ma HIV na AIDS, maũndũ maya marorete gũkorwo makĩũrĩra thĩ na mũno mũrimũ ũyũ ũgagĩkorwo nĩ wĩingĩhĩte mũno kũrĩ ciana cia miaka kuma 15 nginya andũ arĩa makinyĩtie miaka ta 30. Andũ aya nĩo mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna maya ma HIV. Akenya makĩria ma milioni 1.3 nĩo maikaraga na HIV na nĩ kũratuĩka thirikari ĩhũthagĩra ciringi bilioni 19 kũmaiga muoyo kũhĩtũkĩra ũtungata wa bata wa ARVs. CEO wa NSDCC araragia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Twambe tũtithie tũgĩũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ore fundi, contractor, onawe mwone muciĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu Kidani Mabati nĩ makororete na magagũkwĩrĩria makĩria. Tarĩki 17 nginya tarĩki 19 March magakorwo Karatina, naguo tarĩki 23, tarĩki 26 na tarĩki 28 makorwo Gĩthũngũri thoko. Nĩũkeyumĩria ũcemanie na team Kidani, ũmenye maingĩ megiĩ mĩako na mĩthemba ĩtiganĩte ya mabati ta Kidani Prime, Zig Tile,
tile, box profile na corrugated. Ririkana wetia order yaku gwa Kidani urehagirwo mwako-ini hatari marihi. Ningĩ no urehe 50% deposit, icio ingĩ 50% urehe mabati makinya gwaku. Kuohora makiria hora 0709 118 300. Kidani Mabati. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩndacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Twĩna ndagĩka ta ithano cia kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Rĩu abitha a kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a kanitha nĩmarutĩte mũkana na makoiga mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria nĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ nene na nĩ mĩario ũgwati kũrĩ bũrũri wa Kenya. Tũrorete mwaka wa gĩthurano no ona tũkĩaragia ũhoro wa gĩthurano, ririkana gĩthurano gĩtigarĩtie kahinda ka mĩeri ta 15 no tayari ũteti wa ngurutano na ũmemania rĩu nĩ maũndũ mambĩrĩirie kuonekana na njĩra nene mũno. Irumi nĩ irehereirio nĩ President William Ruto raikĩirie mũng'ethanĩro Irumi na araikia Irumi ndũrũ mũno. Maũndũ maya no marathire na mbere kuonekana mũthenya wa ira, o rĩrĩa thengia wa Irumi nĩ gũkoretwo na tharĩko ikoretwo ikĩonekana, andũ magakua ona andũ magagĩkorwo magĩtharĩkĩrwo makanitha-inĩ. Maũndũ maya mothe magagĩcoka gwĩkĩra andũ guoya. Ona kamĩtĩ ya maũndũ maya ya kũrũmbũiya mĩario ya rũmena ya NCIC nĩ yugĩte maũndũ maya mothe marekĩka nĩ maũndũ ũgwati, nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gũcũngĩrĩria ngũĩ nene. Ndeto yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Njĩtĩkĩria ndĩkie na rũgano rwĩ haha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kũrĩ Oktoba mwaka wa 2024 Akenya hakuhĩ othe hĩndĩ ĩyo marorete TV ciao, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ wĩtagwo Mwengi Mutuse atemanagia ndũmĩrĩri ya kwagũrwo kwa Deputy President ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua. Koguo Akenya andũ othe marorete TV-inĩ nĩgetha mone ũrĩa maũndũ megũikara. No mũthenya oro ũyũ wa Kenya maroretie maitho mao TV-inĩ nĩgetha mone maũndũ maya ma impeachment, he ũndũ ũngĩ wekĩkaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩtagwo Ultra Eureka Limited yarĩhaga mbeca nĩgetha ĩgwatĩre mũgũnda wa ĩka 6.8 nĩ hakuhĩ ĩka 7 kũrĩa Karen. Ũyũ nĩ mũgũnda wa minister wa tene wĩtagwo Raphael Tuju. Kambuni ĩno ya Ultra Eureka kũrerwo nĩ ya mũndũ wĩtagwo Jackson Kiprimo Chebet. Kambuni ĩno yarĩhĩte ciringi mirioni 45. Ici ciarĩ gĩkĩro gĩa 10%. Ĩyo yarĩ deposit cia mũgũnda wa kambuni ĩtagwo Dari Limited. Ĩno Dari Limited nĩ kambuni ĩyo ya Raphael Tuju. Gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa Tuju nĩ akĩte manyũmba mathaka mũno na agaka manyũmba magoro ona nginya agaka mĩkawa. Tuju gũtuĩkaga atĩ nĩ kũremwo arehimirwo nĩ kũrĩha ciringi birioni 1.2 iria akombeirwo nĩ bengi ĩtagwo EADB. No rora haha, agĩko kambuni ĩno ya Ultra Eureka yarutire 10% ya kũgũra mũgũnda wa Tuju, na ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ 10% ciarĩ ciringi mirioni 45. Nĩ kuga aya marenderio mũgũnda ũyũ wa Tuju na manyũmba maya mothe ndagweta, maũndũ maya mothe marendio ciringi mirioni 450. Mwene kambuni ũyũ ndagweta wĩtagwo Kiprimo Chebet nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno yothe mũkonde igoti-inĩ na koiga nĩ matigarĩtie kana maratigarĩtie ciringi mirioni 450. Ũguo mũgũnda wa Tuju na indo ciothe iria ciĩ ici nĩ indo iragũrwo tabanga mũtweku. Tuju mwenyewe aroiga atĩ mũgũnda na manyũmba marĩa akĩte atĩ indo ici ciothe nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 3.5. Aroiga indo iria ciothe cia haha nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 3.5, no indo ici ciothe iragũrwo ciringi mirioni 450. Mũgũnda ĩka ĩmwe kũrĩa Karen nĩ makĩria ma ciringi mirioni 100 cinyihĩte mũno. Ũguo ona gũtarĩ nyũmba ici Tuju akĩte, mũgũnda ũyũ wa Tuju wĩ wika ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũrwo ciringi tanyihĩire mirioni 700. No mũgũnda na indo iria ciothe ciĩ gũkũ na manyũmba marĩa akĩte ciothe iragũrwo ciringi mirioni 450. Kuga maũndũ maya mothe ma Tuju maragũrwo na bei ya gũtuanga na bei ya banga mũtweku. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũndũ ũyũ wĩtagwo Chebet nĩwe kambuni ĩtagwo Starbucks International. Ĩno Starbucks nĩ kambuni ĩkoragwo na ũge mũnene mũno guoka nĩ ũrehi wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya. Thaa ici kũratuĩka atĩ wendia-inĩ wa maguta kambuni ĩno ya Starbucks nĩyo ya kana bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa Vivo Energies. Vivo nĩ arĩa metagwo Shell. Hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Rubis Energy, hena kambuni ĩtagwo Total Energies, na thutha wa icio rĩu nĩ kambuni ĩno ndagwĩtagwo Starbucks. No kambuni ĩno ya Starbucks nĩ gũkĩra yũkĩrĩte na njĩra nene mũno. First quarter ya mwaka wa 2025 yarĩ namba 6 gũka nĩ wendia wa maguta. Final quarter ya mwaka ũcio ĩrarĩ namba 4. Koguo nĩ kuga ĩno nĩ kambuni ĩrũgĩte na ĩkarũga na ihinda rĩa quarter 3. Quarter 3 nĩ kahinda
ihinda-inĩ ta ka mĩeri kenda. Ĩno Starbex noyo ĩtwaraga maguta kũrĩa bũrũri wa Uganda na no ĩkoragwo na rũtha rwa gũtwara maguta bũrũri wa DRC. Kũrĩ mweri 17 mweri-inĩ wa kanana ũyũ Chebet nĩonekanire mũcemanio-inĩ na president wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macokire kwehererio mĩhĩnga yothe nĩgetha magatwaraga maguta mao gũtarĩ na mĩhĩnga. Maguta mao makoragwo magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri-inĩ wa Uganda. Kwarorwo kwa registrar wa makambuni nĩkũroneka ũyũ Chebet nĩwe wĩna shares nyingĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩtagwo Starbex. Ũcio ũngĩ ũragwetwo nĩ mũndũ ũretwo Abraham Kipkoech Korir. Mbere nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Daniel Kiprop, no shares ciake 25,000 agĩcinengera mũndũ ũyũ wetagwo Chebet. Board members acio angĩ nĩ mũndũ ũretwo Joseph Kiptoo Chebugei na mũndũ ũngĩ ũretwo Anthony Cherutich, no nĩ harĩ na mũndũ ũretwo Valerie Cheptoo. Mũgũnda ũyũ wa Tuju wĩna manyũmba matatũ manene. Hena Entim Sidai, ũcio nĩ mũkawa mũnene mũno. Hena Wellness Sanctuary na hena Tamarid onoyo no mũkawa wa gũtĩĩka. No nĩ harĩ na Dari Business Park, nyũmba nene ya kĩbiacara. Icio ciothe nĩcio ndoiga iragũrwo ciringi mirioni 450. Tuju aroiga ũyũ nĩ ũtonga wa ciringi bilioni 3.5. No kambuni ĩno ya Ultra Eureka rĩu aroiga ona ti kũrĩha ĩrenda kũrĩha, ĩroiga nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha ciringi milioni 450. Kwoguo maũndũ mothe nĩ mathirĩte himenda. Nĩguo kũrĩ. Yes, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa ruo rwa mwĩrĩ no korwo nĩ ũrarĩo nĩ igego nĩ ũratu